Kana tunane. Murigo uhurwo kiria. Eh. Urauga tunane no yu ena guoko kungihe gacau mai. Oya ena guoko kungihe gacau mai. Yeah? Wacha tuletewe watu kutoka kwa supermarket tupatiane zawadi. Ile tiguo? Tupatiane zawadi. No reke maitu, uka maitu. Nengera kamuntu hau. Maitu uyu ena nginya nyeni. Maitu witagwo u? Rucia Wanjiko wa Rũĩ. Rucia Wanjiko? Rucia Wanjiko wa Rũĩ. Rucia Wanjiko wa Rũĩ. Uikaraga kũ mam? Njikaraga Abakaria. Ka? Abakaria. Oh, kabaka, eh? Karia. Oh, Karia. Niho wikaraga? Kando-inĩ. Ndona wĩna nginya nyeni. Ndũreke ũmũthĩ niĩ ngũhe kamũtu karĩa ũgũthiĩ kũruga. Eh, ũmũthĩ ngũhe Raha Premium. Ũmũthĩ ũkũrĩa? Premium. Premium. Mathe aramĩta premium. Premium kabagara. Mathe arauga ekũrĩa premium. Eh? Rĩu na ndacoka ndakũhe kambeseni. Gagũtinangĩria. Gagũtinangĩria nyeni. Eh, ananjuke nĩ wega mũno baba. Eh. Ngai. Ti baba ni. Nĩ mwakĩona mũirĩtu wakwa. Eh, eh, ũyũ nĩ ngũmũhe ngiri. Nĩ kũmenya. Eh, eh, kũnjĩta baba rĩ. Eh, eh, maitũ. Nĩ kũmenyerera mũkũrũ. Nĩ kũmenyerera mũkũrũ. Rĩu mũkũrũ ũmũthĩ. Ũrĩe ngima na ini. Na kanyama. Ona ndũkwenda ini. Rĩu nĩ wanjia kũgĩa choices. Thank you so much, ma'am. Hey, ajita baba. Amen. Amen. Nĩ ndamũkĩra. Kĩrathimo kĩa mũciari kĩamũkagĩrwo ũguo. Thank you so much, ma'am. Asante. Eni, ndaikarakara ũguo ningĩ tũrore ũngĩ mũkũrũ. Niĩ nyendaga kũrora akũrũ. Ĩ, ithe tiguo? Nyendaga kũrora akũrũ. Aya airĩtu makĩhikĩte aya. Haya. Akorwo ndũrĩ mũhiku, oya guoko igũrũ. Arĩa othe moete moko ona kũmarora maitho nĩ etĩi. Aya mahana gũkũria, eh? Uga nĩ ũrenda kũbikia. What do you do for a living? Rĩu akĩũria mũthuri ta ũyũ, what do you do for a living? Akwĩra, I breathe, I breathe, I breathe. Nĩ kũbibia bibagia. Tũrenda kũrenga keki. Eh? Yandĩkĩtwo Kutus. Eh? Njetereire staffs aigana ũna kuma supermarket. Ĩni, ũka, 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 ĩni. Ũka haha, hena ũngĩ. Mekũ, ũkai maguciei. Ĩni, ũka we mũtiyohe. Aya nĩo magirĩtie tũrĩe nyamũ nĩgetha tũinĩrwo nĩ Shamindu. Tũinĩrwo toxic. Nona nĩ mũmĩũĩ tondũ nĩo mũraumire. Ĩni, ũngĩona kĩndũ andũ maranĩrĩra nĩ makĩũĩ nĩkĩo mũroimire. Ĩni, atĩ ũramoria mũtu wĩtagwo makirĩte ũũ. No magwetera toxic mareka love. Tondũ tũrenda kũrenga keki, we wĩtagwo ũũ. Aya kamaikaga geithia andũ aya. Ũka, ũka. Amũgeithie. Ũka, nĩ nĩngũkũria. Agĩũke haha basi. Na wahikirie atĩa na thoni ici? Haya, acio angĩ nĩ moke. Ehe, ũka haha. Ah, gaka nĩ kahana kwaria ke. Ũka haha. Geithia andũ aya. No mere wĩtagwo atĩa. No manyite ũgeni kũrĩa. Hi. Praise God. Marĩtwa makwa nĩ Susan Njogu. Haha nĩ Maguna Supermarket Kutus. Mwĩ welcome mũno. Mũke mũshop, mũke tũkũmũserve wega. In case wage kũiganĩra ũgatiga wateta. Sawa? Ndĩ mũini, mũthiĩ YouTube, mũthiĩ mũsearch Suzanne na mũni subscribe. Thank you, Haya, Bishop. nĩ wĩinaga? Mũndũ mwaria ndarigaga njuĩrĩ yambĩrĩirie haha, njuĩrĩ yambagĩrĩria haha. Ũgĩkarora mũtumia njuĩrĩ yambĩrĩirie haha nĩ mwaria. Ta rora ũcio mũrigainie njuĩrĩ haha. Tau nĩwona ũyũ, ũyũ ti mwaria, ũyũ, ũyũ. Ũyũ, ũyũ kwanja rĩu ena maũndũ merĩ, njuĩrĩ yambĩtie haha na ena kamwĩrĩ. Andũ atungu matirĩ mĩario. Maguta matikaranagia na mĩario. No tũmũndũ tũceke. No. Ta wĩcirie ũhoro wa mũrata waku ũrĩa mũceke. Nĩ mwaria kana ti mwaria? Igue ate. Haya, ndugu, kuja hapa. Salimia hawa watu. Check 1 2. Eric, habari zenu. Kwa majina naitwa Eric Simiyu. I come from Bungoma County. So nashukuru sana kwa watu wa Kutus. Tunawakaribisha Magunas, mkuje huko kuna shopping. Fanya shopping, utapata offer kila weekendi. So tunawakaribisha sana huko. Na tumefurahia sana kwa ukaribisho wenu huku Kutus. Tunaomba pia nyinyi msupport hiyo duka na tunashukuru sana. Ni asante. Wonderful. Pigia Eric makofi mazuri. Sasa huyu one angathirie. Sawa. Igan aya guka ndona inoka. Guka ndana inoka. Guka riu ndiragura guoya ũngĩ. Haya, tunataka tukate keki alafu tutapea mureke twambĩrĩrie na andũ akũrũ ĩtiguo. Sasa mambo wonderful. Haya, uka Reverend Joy. Mwena Miriam wa muthungu. Meku. Tunahingũra keki ya kufungua Maguna Supermarket branch ya Kutus. Uka kai haha eni gamai hau mwena Miriam muturengithie keki ino. Ũngĩenda kũrũmio mbere mũndũ etaga mũtumia wake. Eni haya nyitai kahiũ na staffs a Magunas. Nyitai kahiũ wega. Yes, kata keki sasa. Kata keki hivo. Nĩ tũrarenga keki na inyuĩ mũkagũra karuhi karuhi kega. Eni eni ehe ehe ehe. Wonderful. Ehe. Tumekata keki ya kufungua branch. Haya, andũ acio matũrengera keki rĩ, o we mwathiku. Andũ acio matũrengera keki rĩ, o mũndũ nĩ arũmie mũndũ wake. O mũndũ nĩ arũmie mũndũ wake. Bas, Eric ũmũthĩ wĩ wene. Ĩni, tamba mũrenge keki, kaĩ mwakĩrenga keki, ndũke haha. Ndũrũmie mũndũ waku. Ĩni. Na niĩ no ũthake ngwĩtĩre Zangarewa ũmũrũmie. Miriam kawagĩthiĩ. Eh? Eh? Ĩni. Eh? Aya. Ndio tunakata keki leo ya kucelebrate Magunas. Ehe. Aniĩ ndarũmio ndĩ mũiganu, githĩ tiguo? Na niĩ ndĩmũrũmie. Na itũ tũtirũmanagia na gĩciko. Ekĩraga kanua ngoya. Bas, sasa kidogo shikilia. Rĩu niĩ keki ĩno ndiramenya ĩgũtinangio atĩa. Mũrenda tũthiĩ atĩa? Atĩ ĩthiĩ atĩa? Atĩ yũke ũguo ĩrĩ? Aca, reke ĩrengangwo nĩ kairĩtu gaka, tũkaige harĩa karengange, kambe kahe twana. Ithe tiguo? Ithe mũtikũrũgama o hau mũrĩ? Haya, botop, hii keki ishuke hapa chini. Uzuri tuko na walinda usalama. Zangalewa shikeni hapa, akuje hapo, si ndio? Haya, wacha tumsaidie. Botop shika hapo. Haya, zunguka hivo, zunguka hivo. Ikatwe tu polepole hapo chini. Tutaanza na watoto, si ndio wazazi? Watoto wetu washerehekee kwanza. Asialikite to mugure keki inywe. Wonderful. Are you ready now for Samido? Are you ready? Ah, mwe tayari? Are you ready? Are you ready? Ũmũthĩ tũmũreheire mwago mama. Haya, kidogo tu dakika moja. Na sijui kama pastor wetu wa JCM Kutus amefika. Nilikuwa nimesema akuje hapa. Pastor wetu wa JCM Kutus kama ako karibu, nataka aje hapa awasalimie. Nani anamuona mahali? Oh, ako hapo. Are you ready tusalimiwe na pastor wetu wa Kutus? Wacha pastor wetu wa Kutus wa JCM awasalimie. Karibu sana, usalimie hawa watu na wakaribishe kanisa. Asante, Bwana asifiwe. Naomba tupungane mkono, haleluya. Mimi naitwa Pastor Moses Prince, mimi ndiye pastor wa JCM Kutus, na ningependa nichukue nafasi hii Bishop kukaribisha hapa mjini Kutus. Asante. Na Kavagara na Magunandu. Wangapi ambao wanasema karibuni? Asanteni sana. Kanisa letu la JCM liko hapa njia ya Kianyaga. Ukifika hapa utapata kimbao yetu imeandikwa JCM. Karibuni sana, Bwana wabariki. Asanteni. Amen. Walikuwa na pastor wa Kagumo, ako hapa? Yeah? Bibi yake. Hata aje hapa. Pia tuko na kanisa pale Kagumo, tuko na kanisa hapa Kerugoya Town, tuko na kanisa hapa Mwea, tuko na kanisa hapa Kagio. Huyu ni mke wa pastor wetu wa Kagumo. Wacha awasalimie on behalf ya pastor wetu na waambie mahali wanaabudu pale Kagumo. Hebu niona watu wa Kagumo. Ai, kwani mko wengi namna gani? Karibu Miss Pastor. Amen. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Asante sana watu wa Kutus, nawapenda sana. Sisi tuko pale Kagumo, tunahubiri hapo Kagumo je ya Kamoiro na Pastor Mureithi, na tunawapenda sana. Karibuni, karibuni, karibuni JCM Kagumo. Haya, situwapigie makofi. Are you now ready for Samido? Kana tunane. Murigo uhurwo kiria. Eh. Urauga tunane no yu ena guoko kungihe gacau mai. Oya ena guoko kungihe gacau mai. Yeah? Wacha tuletewe watu kutoka kwa supermarket tupatiane zawadi. Ile tiguo? Tupatiane zawadi. No reke maito, uka maito. Nengera kamuntu hau. Maito we na nginya nyeni. Maito. Witagwo u? Rusia Wanjiko wa Rui. Rusia Wanjiko? Rusia Wanjiko wa Rui. Rusia Wanjiko wa Rui. Wikaraga ku mam? Njikaraga Abakaria. Ka? Abakaria. Oh, kabaka, eh? Karia. Oh, Karia. Niho wikaraga? Kando-inĩ. Ndona wĩna nginya nyeni. Ndũreke ũmũthĩ niĩ ngũhe kamũtu karĩa ũgũthiĩ kũruga. Ũmũthĩ ngũhe Raha Premium. Ũmũthĩ ũkũrĩa? Premium. Premium. Mathe aramĩta premium. Premium Kabagara. Mathe arauga ekũrĩa premium. Rĩu na ndacoka ndakũhe kambeseni. Gagutinangeria. Gagutinangeria nyeni. Ananjike ni wega muno baba. Ngai. Ndi baba ni. Ni mwakiona muiritu wakwa. Uyu ni ngumuhe ngiri. Ni kumenya. Kunjita baba ri. Maitu. Ni kumenyerera mukuru. Ni kumenyerera mukuru. Riu mukuru muthi. Urie ngima na ini. Na kanyama. Ona ndukwenda ini. Riu ni wanjia kugia choices. Thank you so much, ma'am. Ajita baba. Amen. Amen. Ni ndamukira. Kirathimo kia muciari kiamukagirwo uguo. Thank you so much, ma'am. Asante. Eni, ndaikarakara uguo ningi turore ungi mukuru. Ni nyendaga kurora akuru. Ithe tiguo? Nyendaga kurora akuru. Aya airĩtu makĩhikĩte aya. Haya. Akorwo ndũrĩ mũhiku, aguoko igũrũ. Arĩa othe moete moko ona kũmarora maitho nĩ etĩi. Aya mahana gũkũria, uga nĩ ũrenda kũbikia. What do you do for a living? Rĩu akĩũria mũthuri ta ũyũ, what do you do for a living? Akwĩra, I breathe, I breathe, I breathe. Nĩ kũbibia bibagia. Tũrenda kũrenga keki. Yandĩkĩtwo Kutus. Eh? Njetereire staffs aigana ũna kuma supermarket. Ĩni, ũka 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 ĩni. Ũka haha hena ũngĩ. Mekũ, ũkai maguciei. Ĩni, ũka we mũtiyohe. Aya nĩo magirĩtie tũrĩe nyamũ nĩgetha tũinĩrwo nĩ Chamindu. Tũinĩrwo toxic. Nona nĩ mũmĩũĩ tondũ nĩo mũraumire. Ĩni, ũngĩona kĩndũ andũ maranĩrĩra nĩ makĩũĩ nĩkĩo mũroimire. Ĩni, atĩ ũramoria mũtu wĩtagwo makirĩte ũũ. No wamagwetera toxic mareka love. Tondũ tũrenda kũrenga keki we wĩtagwo ũũ. Aya kamaikaga ũgeithia andũ aya. Ũka, ũka. Amũgeithie. Ũka, nĩ nĩngũkũria. Agĩũke haha basi. Na wahikirie atĩa na thoni ici? Haya, acio angĩ nĩ moke. Ehe, ũka haha. Ah, gaka nĩ kahana kwaria ke. Ũka haha. Geithia andũ aya. No mere wĩtagwo atĩa. No manyite ũgeni kũrĩa. Hi. Praise God. Marĩtwa makwa nĩ Susan Njogu. Haha nĩ Maguna Supermarket Kutus. Mwĩ welcome mũno. Mũke mũ shop, mũke tũkũmũserve wega. In case wage kũiganĩra ũgatiga wateta, sawa? Ndĩ mũini, mũthiĩ YouTube, mũthiĩ mũ search Suzanne na mũni subscribe. Thank you, Haya, Bishop. nĩ wĩinaga. Mũndũ mwaria ndarigaga njuĩrĩ yambĩrĩirie haha, njuĩrĩ yambagĩrĩria haha. Ũgĩkarora mũtumia njuĩrĩ yambĩrĩirie haha nĩ mwaria. Ta rora ũcio mũrigainie njuĩrĩ haha. Tau nĩwona ũyũ, ũyũ ti mwaria ũyũ, ũyũ. Ũyũ, ũyũ kwanja rĩu ena maũndũ merĩ, njuĩrĩ yambĩtie haha na ena kamwĩrĩ. Andũ atungu matirĩ mĩario. Maguta matikaranagia na mĩario. No tũmũndũ tũceke. No. Ta wĩcirie ũhoro wa mũrata waku ũrĩa mũceke. Nĩ mwaria kana ti mwaria? Igue ate. Haya, ndugu, kuja hapa. Salimia hawa watu. Check, one, two. Eric, habari zenu? Kwa majina naitwa Eric Simiyu. I come from Bungoma County. So nashukuru sana kwa watu wa Kutus. Tunawakaribisha Magunas, mkuje huko kuna shopping. Fanya shopping, utapata offer kila weekendi. So tunawakaribisha sana huko. Na tumefurahia sana kwa ukaribisho wenu huku Kutus. Tunaomba pia nyinyi msupport hiyo duka na tunashukuru sana. Ni asante. Wonderful. Pigia Eric makofi mazuri. Sasa huyu one ang'athirie. Sawa. Igan Aya, guka ndũnainũka? Guka guka ndanainũka? Guka rĩu guka rĩu ndiragũra guoya ũngĩ. Haya, tunataka tukate keki alafu tutapea mureke twambĩrĩrie na andũ akũrũ, ĩ tiguo? Eh, sasa mambo wonderful. Haya, uka Reverend Joy. Mwena Miriam wa muthungu. Meko. Tunahingũra keki ya kufungua Maguna Supermarket branch ya Kutus. Uka kai haha ĩni gamai hau mwena Miriam mũtũrengithie keki ĩno. Ũngĩenda kũrũmio mbere mũndũ etaga mũtumia wake. Ĩni, haya nyitai kahiũ na staffs a Magunas. Nyitai kahiũ wega. Yes, kata keki sasa. Kata keki hivo. Nĩ hĩndĩ tũrarenga keki na inyuĩ mũkagũra karuhĩ, karuhĩ kega. Ĩni, ĩni, ehe, ehe, ehe. Wonderful. Ehe. Tumekata keki ya kufungua branch. Haya, andũ acio matũrengera keki rĩ, o mũ we mwathiku. Andũ acio matũrengera keki rĩ, o mũndũ nĩ arũmie mũndũ wake. O mũndũ nĩ arũmie mũndũ wake. Bas, Eric ũmũthĩ wĩ wene. Ĩni, tamba mũrenge keki, kaĩ mwakĩrenga keki, ndũke haha. Ndũrũmie mũndũ waku. Ĩni. Na niĩ no ũthake ngwĩtĩre zangarĩwa ũmũrũmie. Miriam kawagĩthiĩ. Eh? Eh? Ĩni. Eh? Aya, ndio tunakata keki leo ya kucelebrate Magunas. Ehe, ani ndarumio ndi muiganu ithe tiguo? Na nie ndimurumie. Na itũ tũtirũmanagia na gĩciko. Ekĩraga kanua ngoya. Bas, sasa kidogo shikilia. Rĩu niĩ keki ĩno ndiramenya ĩgũtinangio atĩa. Mũrenda tũthiĩ atĩa? Atĩ ĩthiĩ atĩa? Atĩ yũke ũguo ĩrĩ? Aca, reke ĩrengangwo nĩ kairĩtu gaka, tũkaige harĩa karengange, kambe kahe twana. Ithe tiguo? Ithe mũtikũrũgama o hau mũrĩ? Haya, Botop, hii keki ishuke hapa chini. Uzuri tuko na walinda usalama. Zangalewa shikeni hapa, akuje hapo, si ndio? Haya, wacha tumsaidie. Botop, shika hapo. Haya, zunguka hivo, zunguka hivo. Ikatwe tu polepole hapo chini. Tutaanza na watoto, si ndio wazazi? Watoto wetu washerehekee kwanza. Asialikite to mugure keki inywe. Wonderful. Are you ready now for Samido? Are you ready? Ah, mwe tayari? Are you ready? Are you ready? Umuthi tumureheire mwago mama. Aya, kidogo tu dakika moja. Na sijui kama pastor wetu wa JCM Kutus amefika. Nilikuwa nimesema akuje hapa. Pastor wetu wa JCM Kutus kama ako karibu, nataka aje hapa awasalimie. Nani anamuona mahali? Oh, ako hapo. Are you ready tusalimiwe na pastor wetu wa Kutus? Wacha pastor wetu wa Kutus wa JCM awasalimie. Karibu sana, usalimie hawa watu na wakaribishe kanisa. Asante, Bwana asifiwe. Naomba tupungane mkono, haleluya. Mimi naitwa Pastor Moses Prince, mimi ndiye pastor wa JCM Kutus, na ningependa nichukue nafasi hii Bishop kukaribisha hapa mjini Kutus. Asante. Na Kavagara na Magunandu. Wangapi ambao wanasema karibuni? Asanteni sana. Kanisa letu la JCM liko hapa njia ya Kianyaga. Ukifika hapa utapata kimbao yetu imeandikwa JCM. Karibuni sana, Bwana wabariki. Asanteni. Amen. Walikuwa na pastor wa Kagumo, ako hapa. Yeah? Bibi yake. Hata aje hapa. Pia tuko na kanisa pale Kagumo, tuko na kanisa hapa Kerugoya Town, tuko na kanisa hapa Mwea, tuko na kanisa hapa Kagio. Huyu ni mke wa pastor wetu wa Kagumo. Wacha awasalimie on behalf ya pastor wetu na waambie mahali wanaabudu pale Kagumo. Hebu niona watu wa Kagumo. Ai, kwani mko wengi namna gani? Karibu Miss Pastor. Amen. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Asante sana watu wa Kutus, nawapenda sana. Sisi tuko pale Kagumo, tunahubiri hapo Kagumo je ya Kamoiro na Pastor Mureithi, na tunawapenda sana. Karibuni, karibuni, karibuni JCM Kagumo. Aya, situwapigie makofi. Are you now ready for Samido? Kana tunane. Murigo uhurwo kiria. Ai. Urauga tunane no yu ena guoko kungihe gacau mai. Oya ena guoko kungihe gacau mai. Yeah? Wacha tuletewe watu kutoka kwa supermarket tupatiane zawadi. Ile tiguo? Tupatiane zawadi. No reke maitũ, ũka maitũ. Nengera kamutu hau. Maitũ ũyũ ena nginya nyeni. Maitũ, wĩtagwo ũũ? Rucia Wanjiko wa Rũĩ. Rucia Wanjiko? Rucia Wanjiko wa Rũĩ. Rucia Wanjiko wa Rũĩ. Ũikaraga kũ mamu? Njikaraga Abakaria. Ka? Abakaria. Oh, kabaka, eh? Karia. Oh, Karia. Niho wĩikaraga? Kando-inĩ. Ndona wĩna nginya nyeni. Ndũreke ũmũthĩ niĩ ngũhe kamũtu karĩa ũgũthiĩ kũruga. Ũmũthĩ ngũhe Raha Premium. Ũmũthĩ ũkũrĩa? Premium. Premium. Mathe aramĩta premium. Premium Kabagara. Mathe arauga ekũrĩa premium. Rĩu na ndacoka ndakũhe kambeceni. Gagũtinangĩria. Gagũtinangĩria nyeni. Ana njuge nĩ wega mũno baba. Ngai. Ndi baba ni. Nĩ mwakĩona mũirĩtu wakwa. Ũyũ nĩ ngũmũhe ngiri. Nĩ kũmenya. Kũnjĩta baba rĩ. Maitũ. Nĩ kũmenyerera mũkũrũ. Nĩ kũmenyerera mũkũrũ. Rĩu mũkũrũ ũmũthĩ. Ũrĩe ngima na ini. Na kanyama. Ona ndũkwenda ini. Rĩu nĩ wanjia kũgĩa choices. Thank you so much, ma'am. Ajeta baba. Amen. Amen. Nĩ ndamũkĩra. Kĩrathimo kĩa mũciari kĩamũkagĩrwo ũguo. Thank you so much, ma'am. Eni, ndaikarakara ũguo ningĩ tũrore ũngĩ mũkũrũ. Niĩ nyendaga kũrora akũrũ. Ithe tiguo? Nyendaga kũrora akũrũ. Aya airĩtu makĩhikĩte aya. Haya. Akorwo ndũrĩ mũhiku, aya guoko igũrũ. Arĩa othe moete moko ona kũmarora maitho nĩ etĩi. Aya mahana gũkũria, uga nĩ ũrenda kũbikia. What do you do for a living? Rĩu akĩũria mũthuri ta ũyũ, what do you do for a living? Akwĩra, I breathe, I breathe, I breathe. Nĩ kũbibia bibagia. Tũrenda kũrenga keki. Yandĩkĩtwo Kutus. Njetereire staffs aigana ũna kuma supermarket. Ĩni, ũka, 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 ĩni. Ũka haha, hena ũngĩ. Mekũ, ũkai maguciei. Ĩni, ũka we, mũtiyohe. Aya nĩo magirĩtie tũrĩe nyamũ nĩgetha tũinĩrwo nĩ Shamindu. Tũinĩrwo toxic. Nĩwona nĩ mũmĩũĩ tondũ nĩo mũraumire. Ĩni, ũngĩona kĩndũ andũ maranĩrĩra nĩ makĩũĩ nĩkĩo mũroimire. Ĩni, atĩ ũramoria mũtu wĩtagwo makirĩte ũũ. No magwetera toxic mareka love. Tondũ tũrenda kũrenga keki, we wĩtagwo ũũ. Aya kamaikaga geithia andũ aya. Ũka, ũka. Amũgeithie. Ũka, nĩ nĩngũkũria. Agĩũke haha basi. Na wahikirie atĩa na thoni ici? Haya, acio angĩ nĩ moke. Ũka haha. Gaka nĩ kahana kwaria ke. Ũka haha. Geithia andũ aya. No mere wĩtagwo atĩa. No manyite ũgeni kũrĩa. Hi. Praise God. Marĩtwa makwa nĩ Susan Njogu. Haha nĩ Maguna Supermarket Kutus. Mwĩ welcome mũno. Mũke mũshop, mũke tũkũmũserve wega. In case wage kũiganĩra ũgatiga wateta. Sawa? Ndĩ mũini, mũthiĩ YouTube, mũthiĩ mũsearch Suzanne na mũni subscribe. Haya, nĩ wĩinaga? Mũndũ mwaria ndarigaga njuĩrĩ yambĩrĩirie haha, njuĩrĩ yambagĩrĩria haha. Ũgĩkarora mũtumia njuĩrĩ yambĩrĩirie haha nĩ mwaria. Ta rora ũcio mũrigainie njuĩrĩ haha. Tau nĩwona ũyũ, ũyũ ti mwaria ũyũ, ũyũ. Ũyũ, ũyũ kwanja rĩu ena maũndũ merĩ, njuĩrĩ yambĩtie haha na ena kamwĩrĩ. Andũ atungu matirĩ mĩario. Maguta matikaranagia na mĩario. No tũmũndũ tũceke. No. Ta wĩcirie ũhoro wa mũrata waku ũrĩa mũceke. Nĩ mwaria kana ti mwaria? Igue ate. Haya, ndugu, kuja hapa. Salimia hawa watu. Check 1 2. Habari zenu. Kwa majina naitwa Eric Simiyu. I come from Bungoma County. So nashukuru sana kwa watu wa Kutus. Tunawakaribisha Magunas, mkuje huko kuna shopping. Fanya shopping, utapata offer kila weekendi. So tunawakaribisha sana huko. Na tumefurahia sana kwa ukaribisho wenu huku Kutus. Tunaomba pia nyinyi msupport hiyo duka na tunashukuru sana. Ni asante. Wonderful. Pigia Eric makofi mazuri. Sasa huyu one angathirie. Sawa. Igan aya guka ndona inoka. Guka ndana inoka. Guka riu ndiragura guoya ũngĩ. Haya, tunataka tukate keki alafu tutapea mureke twambĩrĩrie na andũ akũrũ ĩtiguo. Sasa mambo wonderful. Haya, uka Reverend Joy mwena Miriam wa muthungu meku turahingũra keki ya kufungua Maguna Supermarket branch ya Kutus. Uka kai haha ĩni gamai hau mwena Miriam muturengithie keki ĩno. Ũngĩenda kũrũmio mbere mũndũ etaga mũtumia wake. Ĩni haya nyitai kahiũ na staffs a Magunas, nyitai kahiũ wega. Yes, kata keki sasa, kata keki hivo. Nĩ tũrarenga keki na inyuĩ mũkagũra karuhi kega. Ĩni ĩni ehe ehe ehe, wonderful. Ehe, tumekata keki ya kufungua branch. Haya, andũ acio matũrengera keki rĩ, o we mwathiku, andũ acio matũrengera keki rĩ, o mũndũ nĩ arũmie mũndũ wake. O mũndũ nĩ arũmie mũndũ wake. Bas, Eric ũmũthĩ wĩ wene. Ĩni, tamba mũrenge keki, kaĩ mwakĩrenga keki, ndũkaga, ndũrũmie mũndũ waku. Ĩni. Na niĩ no ũthake ngwĩtĩre Zangalewa ũmũrũmie. Miriam kawagĩthiĩ. Eh? Eh? Ĩni. Eh? Aya, ndio tunakata keki leo ya kucelebrate Magunas. Ehe. Aniĩ ndarũmio ndĩ mũiganu, ithe tiguo? Na niĩ ndĩmũrũmie. Na itũ tũtirũmanagia na gĩciko, ekĩraga kanua ngoya. Bas, sasa kidogo shikilia. Rĩu niĩ keki ĩno ndiramenya ĩgũtinangio atĩa. Mũrenda tũthiĩ atĩa? Atĩ ĩthiĩ atĩa? Atĩ yũke ũguo ĩrĩ? Aca, reke ĩrengangwo nĩ kairĩtu gaka, tũkaige harĩa karengange, kambe kahe twana. Ithe tiguo? Ithe mũtikũrũgama o hau mũrĩ? Haya, botop, hii keki ishuke hapa chini. Uzuri tuko na walinda usalama. Zangalewa shikeni hapa, akuje hapo, si ndio? Haya, wacha tumsaidie. Botop shika hapo. Haya, zunguka hivo, zunguka hivo. Ikatwe tu polepole hapo chini. Tutaanza na watoto, si ndio wazazi? Watoto wetu washerehekee kwanza. Asialikite to mugure keki inywe. Wonderful. Are you ready now for Samido? Are you ready? Ah, mwe tayari? Are you ready? Are you ready? Ũmũthĩ tũmũreheire mwago mama. Aya, kidogo tu dakika moja. Na sijui kama pasta wetu wa JCM Kutus amefika. Nilikuwa nimesema akuje hapa. Pasta wetu wa JCM Kutus kama ako karibu, nataka aje hapa awasalimie. Nani anamuona mahali? Oh, ako hapo. Are you ready tusalimiwe na pastor wetu wa Kutus? Wacha pastor wetu wa Kutus wa JCM awasalimie. Karibu sana, usalimie hawa watu na wakaribishe kanisa. Asante, Bwana asifiwe. Naomba tupungane mkono, haleluya. Mimi naitwa Pastor Moses Prince, mimi ndiye pastor wa JCM Kutus, na ningependa nichukue nafasi hii Bishop kukaribisha hapa mjini. Asante. Kutus. Asante. Na Kavagara na Magunandu. Wangapi ambao wanasema karibuni? Asanteni sana. Kanisa letu la JCM liko hapa njia ya Kianyaga. Ukifika hapa utapata kimbao yetu imeandikwa JCM. Karibuni sana, Bwana wabariki. Asanteni. Amen. Walikuwa na pastor wa Kagumo, ako hapa? Yeah? Bibi yake. Hata aje hapa. Pia tuko na kanisa pale Kagumo, tuko na kanisa hapa Kerugoya Town, tuko na kanisa hapa Mwea, tuko na kanisa hapa Kagio. Eh? Huyu ni mke wa pastor wetu wa Kagumo. Wacha awasalimie on behalf ya pastor wetu na waambie mahali wanaabudu pale Kagumo. Hebu niona watu wa Kagumo. Ai, kwani mko wengi namna gani? Karibu Miss Pastor. Amen. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Asante sana watu wa Kutus, nawapenda sana. Sisi tuko pale Kagumo, tunahubiri hapo Kagumo je ya Kamoiro na Pastor Mureithi, na tunawapenda sana. Karibuni, karibuni, karibuni JCM Kagumo. Haya, situwapigie makofi. Are you now ready for Samido?